Mibango ya meharĩria ma gĩthurano ĩrĩa ĩkuĩirwo gatarũ-inĩ ga kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte kwamũrwo ta mweri ũmwe mũthiru gũtabarĩra wĩharĩria ũyũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ĩroneka kũrikĩra iria-inĩ rĩrĩa rĩrĩgĩrĩirwo gũthambĩra hatarĩ mũhĩnga kwĩyeheria gwa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo gũkĩamũkĩrwo na mbũkĩrĩra njerũ kuma kũrĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM. Tunataka kuambia ndugu zetu, uchaguzi haifanywi kwa niaba ama kwa ajili ya IEBC. Uchaguzi unafanywa kwa niaba yetu sisi kama Wakenya. Na tukiwa tumeweka pamoja timu zote ambazo zitahakikisha kwamba uchaguzi huu utafanikisha ama utafanikishwa, sio kitu kizuri kusikia kwamba wao wanatoroka, wanataka wafanye mambo yao kwa kona peke yao. Let Chebukati not panic. Let him do the right thing. Mũmbunge wa Suna ya Irathĩro Junet Mohamed augĩte nĩ mũtino wa IEBC kweheria kamĩtĩ-inĩ ĩyo kumana na kwenderio guoya, akiuga njama o yothe ya gũthoga rũhonge rũrũ ndĩkwamũkĩrwo na ũhũthũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka tũkĩte. Kama wana mpango ya kufanya uchaguzi kama 2017, Bwana Chebukati, we are watching you and you know the real colors of ODM. Unatujua bana, sio sisi sio wageni kwako. ODM sio wageni kwako Chebukati, tunajuana. Tafadhali don't provoke us, please. Mĩario ya atongoria aya yumĩrĩtie mũcemanio-inĩ wa kũnyitwo ũgeni ya memba erũ kĩama-inĩ kĩa ODM kuma icigo-inĩ cia Isiolo na Mandera. Gatagatĩ-inĩ kao arĩ mũnini wa minista wa gĩthomo Hassan Nur Hassan ũrĩa ũramereria mata gĩturwa kĩa gavana wa Mandera na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa kũng'ethanĩra na ungumania EACC Harake Wako arĩ na matanya ma gũkanarũĩra gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Isiolo. Sangine nyinyi mnapatanga ile msaada ya chakula, the relief food. Sasa tunasema badala ya hiyo relief food tutaweka hazina ya kududumia watu kama haya. Na nina hakika Mungu akitujalia, ukishikana pamoja na gavana wako ambaye alikuwa PC wako wa zamani, ambaye amesimamia imara katika hali ya usalama katika Rift Valley, hautakuwa na shida yote katika sehemu hiyo. I understand democracy, I understand the politics of this country. I've been at public service, I've been in private service also, and therefore I believe this is the place to be. Mbere ya ũhoro ũyũ kĩama kĩa UDA kĩrakoretwo gĩathing'ĩrĩria mũcirithania mũnene Martha Koome eyeherie kamĩtĩ-inĩ ĩyo, makiuga gũkorwo gwake ho nĩ kuma IEBC wĩyathi wa gũkanatabania ithurano cina ũma na waragania na kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra cia mũingĩ na atongoria. IEBC ĩreyeheria kamĩtĩ-inĩ ĩyo na itũmi cia atĩ kamĩtĩ ĩno nĩraheo mwerekera wa gwĩka maũndũ na ĩndĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ na wĩyathi wayo hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. Na wasitishwe na watu ya UDA. Unajua UDA wameandika barua moja, Chebukati ameingia baridi. Serikali iko hapa. Si nyinyi wenyewe mmesema namna hiyo? Serikali iko hapa ama iko huko? Sasa wewe unasema you are an independent body na unatishwa na chama ambaye imeanza juzi iko na mjumbe moja. Hiyo ni independent kweli? IEBC yugĩte ikinya rĩa kamĩtĩ ĩyo gũkuruhania maabitha a thirikari rĩgũtũma Kenya mage mwĩhoko nayo, na rĩrĩa magatua matua ma gĩthurano kĩa mwaka tũkĩte nĩ makagĩa na ũritũ wa kwĩhokeka. Kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome na gũkuruhania maminista Ukur Yatani wa kĩgĩna, Joe Mucheru wa ũkinyanĩria oro hamwe na minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.